Auntie Turufena uko na niareketie gukinya karibu sana Auntie Turufena. Ai thank you muno ndake na nyundu wa gukinya na ndauma kuria nibs gwakirwa atia nibs nibs ni kwega muno arutwo no marathoma na ni no ndirakimatara na aria mararikirie ni tumetereire muno mweri 18 tondu nirio twina graduation nirio tugoka kumahumba thumbi na nirio mundu agakigetha kiria handire ngeithi nyingi muno kuma murugamiriri munene wa nibs etagwo Anthony Wanyoike ni amugeithia muno mesalibika agitwira nituraruta wira mwega muno wa gugitara Gen Z thengia muno twamukira ngeithi cia director riu tuguthie mweko mwe nginya ciuria-ini itanaikiria muthoni wa wanja nigetha tereferi ecia no njurie kiuria kimwe nigetha muthoni nake aterefe icio ingi na tukwambiriria na kiuria ki haha kia uyu ni Mwanake aroria atiriri Auntie Turufena arauga ndoe kana niwe wina thina kana ni girlfriend yake wina thina tondu arauga ni makoretwo oflate ni makoretwo makibishana muno tondu arauga girlfriend yake ni anashindanga kwa simu every 10 minutes hawezi kaa bila kuangalia simu ako TikTok ako Instagram sometimes naona kama ni kuniignore anajaribu kuniignore when I raise the issue anasema I am dinanjita uga kiuga tumira nogo ciraruga riu thogo wao na bara cia differences iraumira riri muiretu atindaga thimu-ini TikTok Instagram riu nginya rira mena mundu wake akaigua tataramuhe enough attention kuri andu makoragwo me addicted na thimu o turia gukoragwo kuri andu addicted na njohi kana na drugs na andu addicted na thimu ri nuonaga nginya ukimwariria ri ararora thimu akiruga ri irio ni icurire ararora thimu ngwiciria o niguo thina ria girlfriend yake enayo na handu hone tari kuigino uri undu ringenda one ri one tari addiction ona tari addiction ri ni akorota guteithia muiretu uyu handu hone tari kuigino tondu ona taramwika matharau no kumweherera na ona ni thina wa addiction yenaguo so I'm thinking undu ria agireirwo ni gwika mwega ni riri ni eciria tiriri tondu ni thina enaguo ri rekei tuikare twarie atiriri ni hindi ria twinawe ri ndirarega orore thimu no hindi ria twinawe ri heaga kahinda nigetha ndige gwika atia nigetha ona ni ri ndige kuigua ta ndinyika ngwiciria mangiaririria ri ni hagukorwo hehega uru ni akorwo ati ni athire agathie online yo agakora ringi kuri andu mararia nake no angiko tu no gukirora thimu ri no ikorwo ni addiction koguo mangiaria nake na maiguane ri iyo ndigwiciria ni red flag gaka ni kaundu kangisota utwo mangitikira kwaria wega na marie sobawi mahingukanire yes beautiful muthoni oyo nawe ndukiorere mwena ucio ungi. Thank you. Auntie hena mwanake wa miaka 20 aroiga ndari akorwo na relationship serious acoka kauga ni akatiagira muiritu akaingira box no thutha wa kiumia kimwe akaigwa ni tama feelings marora ugacoka ati ama unapata ungi ni aramwenda no we ndaramwenda ndio akoria is it normal even at this age na agacoka kaigwa na ndari have sex na ni mundurume na miaka igana ena miaka 20 na timucerere tutikiuga ni mucerere muno uyu na ndari na thina ni undu wa kwaga kuonana kimwiri tondu ndungikirwara na ndungigitwarwo njera ni kwaga kuonana kimwiri na no mwanake munini ndakinyite haria tungiuga atiriri ati ni aroneka te mucerere na ndreciria mwanake wa miaka 20 ri ucio ni mwanake urecaria koguo ndreciria ari in the right track na kaingi anake ame kana mujenzi wothe we wa miaka 20 bere the wa miaka 25 ri ni maremagwo ni ku maintain relationship tondu kaingi na kaingi ri matimenyaga uria guthiaga tondu hindi yo ni hindi mambiriria kuonana na andu kana ni hindi mambiriria kuonana na the opposite sex koguo ingenda kumwira atiriri ndari na thina no ambe amenye ati kira kiratuma hihi akatiire muiritu agacoka akamutigari no akorwo ni maundu meri undu wa mbere ri no akorwo ringi ena trauma kana undu wahanikire muru munini hihi ugituma akorwo ahane ta ngoro yake yaga gutrust na no uthi uguo kore atiriri ona twairitu agaga gutrust nginya ringi family members undu ri ungi naguo ri
no agikorwo ario micariria-ini ri he kairitu endete na ko gakamwenda na hihi ri gukithio gukugia na break up ru hihi ni akoragwo agitigira gutigwo toria wa mutigire mbere koguo no akorwo ni horo wa riri reke ngutige mbere ya undige ndikaigwe ruo ruria ndaiguithirio koguo arore maundu macio meri arafu arikia kurora maundu macio meri amenye atiriri kwendana ti mehia tondu ru akiri of age mundu wa miaka 20 agerie kwariria airetu na agerie kuhana taramenda tondu ru ningi ambiriria ati aramenda agacoka akamate uguo ona ni makwambiriria kumuhepa na airetu ni maragia airetu ni maragia no mathie handu thoko-ini uguo mari thoko-ini tondu othe makiri thoko-ini uiguo makimworoto uguo me thoko-ini mauge uria mwanake tigana nake ora ni heart breaker uria ni kiumia kimwe ora ni kiumia kimwe no thiete muno ni kiumia kimwe na nuthu ru koguo ri agerie kwenda muiretu na amenye hihi ure wa mu breakire ri tu uyu angikorwo ni childhood trauma na nikio kiratuma gu trust mundu ona uriku ri no agicarie mundu akwariria nigetha hihi mutarani kana counselor ri akimuonie haria ahiteirie kana uria mathina mokire nigetha amuteithie gu process that trauma nigetha ahote kwihoka ringi tondu thina wake ni kwaga kwihoka ni kwaga trust na ngwĩciria thĩna wake nĩ ũcio wake rĩ tondũ nĩ arauga ndarĩ akona serious relationship ko ndigwĩciria nĩ marĩ magĩa rĩu ndũgũ ĩyo magacoka makahĩtania koguo nĩ ũkorwo nĩ trauma nĩ wakorwo nĩ childhood trauma na mũndũ ũrĩa ũngĩhota kũmĩmenya rĩ we nĩ wakorwo na ndaramĩmenya no athire he mũndũ maranirie nake muno mutarani nigetha ahote gu trace trauma ĩyo yarĩ amuteithie gu process na nigetha ahote kwendana ngwihoka ni aguteithika tondu ni munini wa marika maya maitu hena muno angiekorwo ndarona mundu na hena mundu ungi haha na ndiramuiguira tha hena muiretu akoiga hena muthuri me ndugu ya kiwendo na akoiga muthuri uyu ni ari na divorce na ari na mutumia wari na ciana igiri akauga we ndari na thina na ciana no ena kiguo yako na muthuri uyu tatari ara move on na akoiga thutha uyu ri ni aroneka ni afuata mutumia thutha uyu ri mutumia ni aragire kana kangi out of wedlock na muthuri amwira we ndangicoka gwi family ino no te thimu-ini ya muthuri uyu ri asivite ex wife na pet name o uria mwitaga gift no gwa musivite ginya thaici na agacoka na ni aragurire ex wife giti gia ciana ati niguo ciana ikahumukaga wega riu gwake niguo ciana ikahumukaga wega ciacera na ni arakombithirie mutumia u mbeca cia thukuru kurakagwo ruthingo rwa thukuru agacoka akauga kana gaka karaciarirwo out of wedlock ri ni arakagurire nguo ona matiganite agacoka riu akauga muthuri uyu ni mwega biu na ni aririkanaga this my special days no riu ena kiuria atiriri akoria ni fati gukorwo na mwihoko kana ndirutio tene handu-ini haha gitikana coke kingaruruke muthuri ucio ni wene na hau ndo arahingicwo muthuri ucio ri kana uyu enake ri ni muthuri wa mutumia uria no makiga ni divorce no akorwo no waigua aratwira ni gutigana matiganire no ni maroneka mari o hamwe koguo hena kuhingicika kou kuhingicika na kwa gwake ri mwana uyu ratinda kinanio ni out of wedlock ri no akorwo ni wa muthuri o uyu riu koguo ri nikio kiratuma wone muthuri uyu ni arekirira family ria muno nginya mwana uyu urerwo ti wake ri no aramuteithia kwahotekeka gukorwo atiriri muthuri uyu ri arenda muiretu uyu nigetha hindi ria kuria kwagia na stress ri agoka guku no ni amuigite parking muiretu uigitwo parking na parking ino no wage kuma tondu ahathie kuma arurumia ngari aumeri akerwo weterera nitugwika atia nitukuhikania na tugutwarithia ngari hamwe maundu macio mothe alice tondu nioneka maundu macio mothe andikite hau ni kuonania muthuri uyu ena family yake na ni amenyitete wega na akamenyita wega no tumaheni na tukakara tuturaigwa athuri mahikanitie makihenia airetu makameraga ihitu enyendete na noigwa ni undu umwe dangerous muno
ati mabiũ muthuri aroka agakwĩrania na tutikoragwo na mutumia wakwa ona tutionanaga kĩmwĩrĩ na nwaigua nĩ aracoka akagĩa mwana ũgakĩrigwo atĩrĩrĩ kaya gĩciarĩire rĩu koguo rĩ no tũmaheni toko nake muthuri akĩrwo process inde ya rĩrĩ ya kuma kũrĩa kwĩ mutumia wake just saying maybe nĩwe ndagĩkiuma ũrĩ mwehua na rĩu rĩ ĩtikio ndĩrakwĩra parking mũndũ ũrĩa ũngĩkũhikia rĩ nĩ ũrĩa umĩte gwake na ũrĩa matiganĩte na mutumia wake ucio ti muthuri wene tondu ni matiganĩte no ũyũ wa kũheana mbeca igathi school fees igakanga rũthingo rwa cukuru ngarura gwĩteri ũyũ ningĩ wacoka gũtuĩka atĩ ningĩ ona nginya mwana ũyũ atĩ out of wedlock tondu ndĩreciria mũirĩtu nĩ wamũririe atĩrĩrĩ ũnjĩraga mũtirĩ hamwe na mwana nake akiuga mwana ona tiwa no kakara icio o icio rĩu cia thuri aya mekĩte atĩa mahikanĩtie koguo nĩ amenye nĩ kakara nĩ mũthako ũguo mĩthako ya taũni no ndagĩka mĩthako ya taũni no ndagĩka ya mũico he kĩũria mũthoni agĩũka kũrĩkĩũria atĩrĩrĩ njeterere kana ndĩrute tene ingĩmwĩra atĩrĩrĩ wĩrute tene uma tene ni pack feelings ciake na commitment ciake na wendo wake eherere o kũrĩa thoko nĩ agũcemania na muthuri mwanake utakamutwarithia ndeto icio ciothe aratwarithio na ntito tanaima hau ndui no ndetere rĩu the divorced husband nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo co-parenting yangĩkorwo mũthuri ũyũ no gũ-co-parent ara-co-parent kũrĩa no ngoro yake ĩmwe no wega ningĩ tũkĩrora mũthuri ũyũ harĩ ũndũ wauga atĩrĩrĩ amũsĩvĩte na pet name ndũngĩ-co-parent na mũndũ no ũramwĩta my dear hena red flags nyingĩ mũno co-parenting iyo njugaga nĩ ndĩmĩsupportaga biũ nĩ ĩkwo tondũ ciana ici itirĩ na mahĩtia na either way rĩ nĩwe ithe wa ciana no rĩu rĩ karĩ co-parenting ĩrĩkũ ĩno ũrasave mũtumia waku kana ũrĩa mũdivorcete babe na akamũsave na pet name abataire gũkorwo asavĩte ũyũ koguo nĩkĩo ndĩrakwĩra hena kakara na nĩ ndauga atĩrĩrĩ muthuri ona ũkorwo nake ndarĩ araumũka arahota kũmove on kabisa process-inĩ ya kuma kũrĩa kahora ũguo no ũkorwo thimũ ndarĩ araediti ũrĩa akĩmũsavĩte o rĩrĩa makĩrĩ hamwe koguo ngoro yake ndĩeherete hau na nĩkĩo ndĩra-insist atĩrĩrĩ mũirĩtu aigĩtwo parking unfortunately na ndũbataire kwendana na mũndũ ũrokĩra kĩroko ũkarigwo kana nĩ akwendete kana ndakwendete kana nĩ agakũhikia kana ndagakũhikia wendo wa ma ndũrĩ nganja wendo wa ma ũkoragwo ũrĩ straight no rĩu ũyũ tondũ nĩ ambĩrĩria kũgĩa na nganja icio rĩ nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ hena red flags akũre nĩ akũre etere na mũthii reke ĩno ngari arĩ ĩno ĩihũrĩte na ĩkanyitwo cuma nĩume na jamu agĩthiĩ nongĩ hena mwanake araiga ena mũirĩtu mamenyanĩte kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe na nuthu na akoiga nĩ amũmĩrĩirie mũno nginya hĩndĩ atarĩ wĩra acokaga nĩ agĩire wĩra na matirĩ mahĩtania no kwĩ hĩndĩ mũirĩtu aramwĩrĩte amũteithie ngwĩciria rĩu nĩ na mbeca akoria atĩrĩrĩ ndĩmũteithie kana nĩ mbeca ciakwa arenda na agacoka akauga ona nĩ ndĩmũmenyithĩtie kwĩ mami na onake nĩ aragia na mami wao rĩu akoria ndĩmũteithie na mbeca ũyũ ngwĩciria arauma harĩa ndaugire atĩrĩrĩ atĩ mũirĩtu abataire gũteithio nĩ ithe kana we mwene no relationship ĩno rĩ nĩ roneka nĩ thiĩte handũ tondũ kanda ĩno nĩwona nĩ twarĩte mũirĩtu gwake atondu ni amutwarite kwao ri na akonwo ni ithe na nyina ri na akamutwara guku kungi ri iyo relationship ni kinyite handu na hari undu waugo ugatiriri hindira mwanake atari wira ri muiritu ni amumiririe koguo uyu ni muiritu wihariirie kumwenda tondu kuri angi mwendanaga na ukiroko na hwaini agakwira hai nitumire credo na no iguo mwonanire kiroko ucio acio ni ndaugaga atiriri matige gutumirwo onaki no uyu ni muiritu umiririe kandeno ihinda riu riothe atarari wira na nuona ni atikirite nginya guthio ku introduce kuri aciari akada koguo ni muiritu very committed in the relationship ni amuhe mbeca no ndaga kimuhe mbeca ninge akininire tondu ni mena muturire munene muno marenda gwika atia guthondeka ndrecireria ni muiritu ona tari relationship yo ni mbeca koguo tubeca tuturamwitia tunini ri ni amuhe titacio ndaugaga matikaheo mbeca ni
Riu koguo riu mundu mwanake urathikiriria hau nena muiritu manomaniriria githemba giki ahoyo mbeca akamuhe tondu riri no igua ni momaniriria hindi ya ng'aragu na mundu angikuumiriria hindi ya ng'aragu ri mbembe cia kura ri mutikiria nake no ngahena thina ithe mbembe itiakura na nowe murari nake nginya hindi iria muracirimagira mwetereire mbura yure riu ciakura ri ni mari nake no uyu ungi ukaga hindi ya magetha ucio niwe ndaugire ndakaheo koguo woka na magetha ndikamuhe mbeca uria tumanirie nake ndimugaire ucio na niaroneka ni mundu very understanding na ni mundu ungiumiriria ucio na mungiingira kihiko-ini niaroneka ni mundu ungiumiriria hindi ya mathina na hindi ya gikeno ma girlfriend tuheo mbeca ti girlfriend ciothe muthoni ndauga atiriri ni girlfriend umiriirie angikoi mwanake hau na muiritu ni arakumiriirie ihinda riu riothe utarari na mbeca na ndanathie na kuu gucaria andu aria mena mbeca na ndara kwaragiria uru ayu kuragia wi mundurume wanako wagia tubeca ri muhe tunini no ndagagituike shareholder ningi akiria thithino no tutwangikenda tunini ri ndagagitie percentage ambiriria gukwira ehe twari nawe hindi ya thina riu ngaira no nginya uhe 50%. No nginya uhe 50%. Aca koguo ti girlfriend ciothe muthoni iraheo mbeca okorwo ndumiriirie ndukwaribaite bas yes heno nge gwicio ni muiritu araiga ni blockire ex wake agicoka akimwan block ringi no kaiga I feel so much pain ni ihinda gwicia matiganite 1 month no kaiga ni ageretie uria wothe angihota no ndakamwaririe ati giki gitiranyitĩka wega akaiga ni ketuthie kingi kiu ni kiathogothana kidogo hena muiritu nditite mwa boyfriend ihinda ria miaka 3 akaiga mwanake uyu ri akoragwo confused hindi ciothe tondu amuria mibango yake nake ni ri kuri amwiraga ati arona tareka maundu uria kwagiriire acoka riu akamwira ngwiciria ona mundu ungi wi serious nake ri a move on haiya mwiritu arauga na serious we ndarenda guteanga mathaa yes riu ri mwanake ni uramwira okorwo ni ungiona mundu ungi no uthie na mbere tondu ni uroneka wina ihenya iyo ndikire red flag ona akamwira ati riu ngwiciria cokaga akwa wi serious wona mundu ungi serious tawe ri you can move on riu mwiritu akimwira atiriri ni kama tuko na shida ya communication mwanake amwira as long as we are chatting mi sioni shida yes riu ngwiciria mwiritu aroria kana athonge riu ri mundu kwendete ri ona ndakienda kuimagine mwena mundu ungi kuimagine tondu ona ndamakora ni ndimeraga atiriri ng'ani angigutiga ri no kungithia atia ukaigwa mauga anti ona ndingienda kuimagine ndingienda nginya kuimagine no wandie uguo niguo wendo ukoragwo hana uyu ni arakwira atiriri ona wona ngiri no uthongage nake koguo ni kuonania atiriri mwiritu agiciria guikara thiini wa relationship ino ri kana ecirie kuma ri ucio ti thina wa mwanake ndangimurwirira ndangimwira ndagathie koguo ena freedom na ringi ri mwiritu uyu mwanake uyu ri aramughost uguo aramughost kana araga gukinyanira uguo arakinyanira ta njira ya kumwira atiriri umothie itondu mundu urakuingata ri ona rimwe ndakwiraga ume no nuonaga hetu maundu ambiriria gwika ukamenya hey haha ri ino nyumba reke njike atia reke nyume riu koguo ri mwanake uyu ri ndendete muiritu uria muiritu we mwene amwendete kana ndari committed uria muiritu we mwene committed iyo ni reality imwe muiritu wa kwendwa amenye na ningi amenye tha icio na ngiuma relationship ino mwanake ndangituika hati tondu ni waigua na ni aramwira wenda gwika atia wenda guthie thiini ndikunyitite ndikuohete ni ndikuohete ndari wina marua hero baru ina gugu raithe ndiwe nayo riu koguo ri mwiritu uri abataire gwika ri abataire kumenya relationship ino ndi ti relationship stable na mwendo wakwa ri ndanyendete ona ndangimind ungikona mundu utaretigira gukurus ucio ni mundu wendo wake utakinyanire
koguo muithitu ni amenye wenwe wendete mwanake uyu no aikari akimenyaga mwanake ndamwendete in the same form. Aya koguo njira ria njega ni riri ambiririe kuona yo ni red flag na eventually mwanake onake no akorwo ena mundu ungi ruko guo ri niki aramwira ati ni haria tararikia wenda guthii uthini na ndinake ndina mundu ungi ni ndebangire. Commitment ni kindu kia bata muno thiini wa relationship na communication. Angikwa arenda guchat na ndarenda kuhurirwo thimu ndarenda gwika ati ari wendo ucio ndwakigia na mihaka mingi muno na wendo nduri mihaka wendo nduri mihaka ni manjiraga ati ona mundu ati andu ni makomaga thaa 7 uri agakoma thaa 7 ungi agakoma thaa 7 magichat no uyu nginya riu ndarenda makahura thimu kanoga ru makaingira chatini no uyu no igwa ndarenda kuhutithio na thimu iyo ni red flag. Ni ajiririe kuibanga tene wa tene. Etha 11 na ndagika 44 gwa kameme kayo ka muingi ndenda twambe tuikirie kidogo ni tugucokererio ringi no tugukuririkania thie na mbere kuhura star 436 hash thimu-ini yaku aguye na kanya ga kwihotanira nginyagia ciringi 300 wahura star 436 hash ugokora box 6 cagura box imwe hari icio 6 mbeca thake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1000 coke wikire pin ya mpesa tukwirire ni ndagika rira wahura star 436 hash wina kanya ga kwihotanira mbeca star 436 hash. Agitech Grad Expo manyitanire na nyititemi a urimi ni maranyita ugeni arimi na edi urimi wa agribusiness thiini wa agricultural exhibition iri gakorwo kuo tariki 11 na tariki 12 mweri wa Oktoba kuria Mutithi Mwea kaunti-ini ya Kirinyaga. Kumenya makiria ikara mitambo-ini ya kameme keukamu ta imagine riu wina 750 to cash wina 8 acre thiini wa Konza Mano Gardens Phase 2 project thakamono kuma Username Investment Limited brought shi farafara-ini ya Nairobi Mombasa Highway hakuhe na Malili Shopping Center kwena mae thitima farafara cia thini cia Maram na Estate Gate warikia kuriha ukaneyo title wihike wigwatire broti yaku guku mwena wa Konza hakuhe Malili Shopping Center na thogora wa 750 cash kana urehe na mieri 12. Site visit ni o muthenya wa Wednesday na Saturday. Ko book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kana uhure 0725 000 kameme kayo kamwe tukigashirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega mururi 92.3 FM kameme kayo kamoinge Gisort na bonga riu ni cokete uguo ni kuga ati ni hinda ria ku upgrade kana kugura smartphone kana accessories ingi nyingi ukihuthira bonga points ciaku. Gisort na bonga umuthi thie thiini wa duka o yothe ya Safaricom kana masoko.com. Uhoro makiria ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi. Aya Saturday no tariki 12 Tony Young ni aragwetera igongona kuria SNL Lounge Githurai 44 farafara-ini ya Kamiti Road. Tony Young akiruguria rwimbo rwa mbeca kuria SNL Lounge Githurai 44 guku karingithirio rwimbo wa ithaka wa Jeni Samito Naiteke Joy wa Masharia Joyce wa Mama Dr. Eddie Gathenke Wancha Asali kuruga wa Wajiko Banema Wajiro wa Waya akimutukania ni DJ Dibu MC Dikoge Investor Saturday kuria SNL Lounge Githurai 44 Tony Young akiruguria rwimbo rwa mbeca Saturday tariki 12 SNL Lounge Githurai 44. Nderecira riu nitugucokereria na muthoni na anti-trufena na no gukuririkania ringi hure star 436 hash haguye na kanya ga kwihotanira mbeca ndagika ici 12 itigarite thinacara itanakinya wahura star 436 hash hau no wihotanire nginyagia ciringi 300,000 300,000 ona kana wihotanire 200,000 me mbeca ngiri ta igana ria 30 ngiri 90 ngiri 60 wona wahura star 436 hash cagura box imwe hau mbeca thake na kuma ciringi 50 nginya ciringi 1,000 ucoke wikire pin ya M-Pesa. Noiga okay wikite ya sekjen Fio. Okay ta wega fio. Tucokererie kiuria ngona ha hena mundu roiga atiriri
anti deithia hote ku understand undu uyu akaiga cousin yake ri akomitire suicide na akimakia andu othe thiini wa family na akoiga nionanagia na to stress no kiumia kimwe gikinya niguo erute muoyo ri agichangamka andu othe mari akenu ni kuona stress ni ciathira akauga matire maerewa niki giatumire mundu uyu erute muoyo na ndonanagia signs ta icio. Kaingĩ na kaingĩ mũndũ angĩgĩa na depression ri hindi wararigwo nĩ atia gwĩka rĩ nĩ rĩambagĩrĩria kuonania signs cia kwenda kwĩikaria kĩeha kĩingĩ na kĩ no mũndũ ũcio angĩdecide o rĩmwe nĩ akeruta muoyo ta wiki ĩrĩa ĩngĩ rĩ nĩ ambagĩrĩria ku relax na hindi ĩrĩa ndĩmoragia rĩngĩ mũndũ angĩkorwo arahonokirio kwĩruta muoyo acoke rĩu arehwo wabici yakwa nĩgetha ndĩmũhe counseling rĩ nĩ ndĩmoragia atĩrĩrĩ niki kiratuma gũtuĩke ndũrarĩ na sign makauga atĩrĩrĩ hindi ĩrĩa ndadecidire kwĩruta muoyo rĩ nĩ ndaiguire nĩ ndahuruka nĩ ndona solution kana nĩ ndona ndiuguga atia solution na Gĩkũyũ nĩ ndona ũndũ uria riu ukunina mathina makwa mothe na kaingĩ mundu akiruta muoyo ri eciragia ati mathina make ni magukinya mwisho riu kwahotekeka cousin ya uyu raturia kiuria ri hindi ria adicidire mathina make mothe ni magathira muthenya munari akienja guchangamka kwa muhiano no toria for example ingikoro itari na mbeca na ni ndathinika muno tondu ndiri na mbeca no ndirikane muthoni no wagombere mbeca koguo ono ngega kugombera hindi iyo unjire anti eterera rucio ningagwikiria 200 ono korwo ndiri nacio heka relaxation kana kuhuruka ngukorwo nako tondu ndina wetereri koguo andu aya psychologically makoragwo magiciria tondu ningahuruka muthenya ona ru na nirio gitumaga wone dalili ingi nao ya andu tacio makenda kwiruta muoyo ni mambagiriria kuheana indo iria cia umendete muno mundu hota gukurutira tha ambiririe gukuhe agikwiraga oyeno tondu ningoragwo nguvari ungikorwo taramenya ri ukwambiriria kumwira ngai akurathime ni undu wa kuhe no nduramenya akuhe ta gukwira bai andu acio bado ri ni mambagiriria gucangamuka muno nginya ukaigua ni ahurira relative ao thimu ari atari ahurira na njira ingi ya kumera bai koguo ungigakorwo na mundu wanyu na ni arari thiini wa stress kana depression na danaririo na daneka atia na nuona all of a sudden ni ambiriria gukena na gucangamka niwe korwo eri sign ya riri ahota gukorwo ni kwiruta arenda kwiruta muoyo koguo ningi andu aingi ni mahithaga masaini macio maingi muno matikagirio na matikanjie kuhitwo na plan iyo yao maplanite koguo icio ni signs mundu agereirwo ni ku look out na no tuhote kumusave no undu uria mwega ni ati ungikona mundu wanyu ena depression mbere ndaya mutware handu agateithike na tonginya ucarie atarania ya guku maroneka tondu tukire o anini mutware thibitari ya thirikari thibitari yothe ya thirikari level 4 kana level 3 ciothe ni ikoragwo na atarani makoragwo ku ni ikoragwo ri psychiatrist department na matirihagia koguo ndukambiririe kuga counselors mena goro kana ki matirihagia mwaririe wega mutware ataneruta muoyo na tondu rimwe tondu no maregere ni kuona ni marakaraga ungimwira uroneka ta wina depression how do you handle them tondu akoja ngikoro ni acokereria gukenari no riu ni agukure woni ve nimefurahi ndina stress iriku how do you handle them kuringanaga no na ruki uria kiu urora mundu ati ndirona hana ta na depression uthie gwa counselor ruki ni put off ona matingitikira undu ria mundu abataire gwika ni riri ni kumwira atiriri ni nyonete kuri hindi urari na thina na indironaga rimwe ni torari na stress hanini kana meciria makuta maratangika ni ri no nyende guguteithia no ni kuringana na uria hana ri ndingihota guguteithia tondu ndiri no menyo no nyende tondu ni gwendete ri gutwarire mundu ungihota gugutara no ungihota guguteithia wa mbere nduna mujudge na wa kere nduna gweta kiugo kiu depression tondu matiendaga kuigua no ndungimwira atiri we na depression ithi kuri counselor ona ngugutwara kuria mathari kuria riu nona wa mwira mathare akwambiriria kwiciria ni kwaguruki koguo approach ile kwa approach mundu uyu ri it is very very important na niyo wagirirwo no kimwira ri mwire ta wendo no mwire ndiragutwara ku no ti ati ni nguthuire ndiragutwara ku tondu wa riri ni no nyende guguteithia no nemo no ni undu uria gwetete ri he mundu ungihota gwika atia guteithia kira gitumaga andu maga guthii gutarwo kana gusiki help psychologically ri ni ati
meragwo na njira njuru muno na riu merwo na njira njuru rigakorwo ri turn off na makarega koguo mundu agacunga ciugo ukiariria andu ta cunga ciugo wega huthira gicungi na wambe wire we wambere wire atiriri iciugo cingwaria ri tareke nyambe ndiyaririe ni mwene njigwe kana ndi kuni hat ukamba kwiyariria we mwene ugagicunga ciugo no gutire mundu ona umwe uthuraga guteithio uhoro wa murimu wa kimeciria gutire ni ithuĩ tumeraga uru na muno andu a family kana akamenya ni mwaririre muno ni andu a family riu ona guo ri akona ndangiteithika no aria ma approachagwo wega bakoragwo marega muno undu uri ungi ni ati angikowe we wao na ndungihota kumuteithia mundu ndagaga murata caria murata uria very close umwire atiriri ta mwariri wona kana ya gwika atia ya gwitikira ya thank you ha heno ngereiga ena mahusiano na riu oyo mahusiano niguo meta mahusiano ni relationship ari ndeli ni mundu eli akagari ate huwa na ni block ta thiko igiri agacoka akamwan block na agetha mundu akamuhe namba yake akamuhurira niguo gwiciria uyu amwadi riu agacoka akauga atiriri ati kuna siku alini text asubuhi akijera ni ajiganetie na nie ngimwira ni sawa agicoka akimukirira ihinda ria kiumia kimwe agicoka akiambia kumwariria rigi akaiga moyo wangu unakataa nisikae na yeye uciru haha arenda ateithio eki atia na riu no we mwani blocker ni kana ni uyu ungi ni uyu ni muthuri uria ni mwanake uramu blocker kimwan blockaga na riu thutha ma akarugisha ni kamenyeri kauga go block na no thiaga kwa jirani ni mwanake uyu uramu block ho nigetha ahure thimu na namba ngeni ukikona mundu agiku block na agikwa ni block ri ndakoragwo cua nawe na gukwa block ri ni kwani block ku block namba ya mundu ri kwi meaning inene muno ati ni ndaku block thini wa communication yakwa na ndirakwenda koguo ona angikwo aku blockete itha igima ri ndarakwenda na wendo nduhana uguo uyu na tugire atiriri wendo tu wa matirifu wendo ni ruhi rubataire gukorwo rugithie muthenya no tuku tondu ruhi ruthia muthenya no tuku ona twitoro ruhi ru no ruratherera ru uguo niguo wendo bataire gukorwo hana no wendo ndwagirirwo ni kuhingiririo thuku igiri thuku imwe nuthu itha mundu agakwa ni block undu ungi naguo ri no na riu ningi ni arathie nginya kwa jirani guthie ningi kuhoya thimu hihi either nione kana ni akuya thimu iyo kana hihi ri nigetha aremo tondu ndarenda ku explain actions ciake kana ciiko ciake cia kumublock mwiritu uyu ri ena mundu unstable kana mundu utarakinyanira kiwendo uria menaguo koguo undu uria bataire kumenya ni atiriri ndina mundu nyendete to ni ndie damu block no we ndanyendete na ndina mundu ungitinia relationship ino anytime tondu nuwona arani block na akani block ningi hari saini mwiritu uyu aramuhe ate hindiria mundu aku block ri na akwa ni block ugetikira kumwariria ri uramuruta atiriri no ume muturire wakwa hindiria ukwenda na no uikare hindiria ukwenda na mundu ndafatairie uguo because ndreciria no wafata gukira uguo ndafatairie gukorwo ari so desperate ati mwanake uyu no amublock riria kwenda ume muturire wake acoke aca ni ngoro ara deal nayo undu ucio psychologically ni urehaga a lot of insecurity no karehe a lot of anxiety hihi ni ani blockire hihi a blockire niki no na kuyuria ciuria nyingi ucio undu ucio kaga gukinyanira no karehe anxiety nuko uguo ri mwiritu ni monane na mwanake ona marie amuria atiriri tondu ni ublockaga hindirio kwenda ri ni ndi uhariwe wendo uyu thiete ku bathi ni rorete ku ni tugukinya kuria twawire ni tugukinya turorete ku kana ni turugamite gia ri wikirite ri iriku it is a high time amuria hard questions na ni nderire airitu ungikona relationship ni yakinya handu matawa matirakana ndirona ni asigino wina right ya kuria kuria rathie ndukana kire wambiririe kuga ihi ati ihi reke njikare uguo njeterere ugweterera nginya Jesu agacoka rungu uguo the best thing wona ni akinya handu wina right ya kuria no ino woririo ria mbere ruo nawe uria ati tondu ni wanjuririe ngigwitikira ri na ni uyu ura block thimu ukiani blockaga ri ugithia kugira thimu cia jirani ri nie ndi umuturire-ini waku turorete ku tuthiete ku na tukaumirira ku icio ria nyingi uguo itarathira nigetha ona keba
ebangeini agetwo igongona akore nĩ ũhiki ni ambĩrĩrio kũrĩrĩra kũu na nĩ ũru mũno kwanja ĩni aya mathaa maitũ nĩ mathira ĩrauga rĩu tũbatiĩ gũkorwo tũkiuga ũhoro reke njuge ũhoro niĩ nĩ mwageithio nĩ designer wakwa ũrĩa ũthondekagĩra nguo nĩwe ũthakarĩtie ũguo ũrona thakarĩte nĩ aruta wĩra mwega ĩthĩ ti wĩra mwega ũguo kĩboko yao aya nĩ amũgeithia mũno na njĩra pasi ngeithi ciake kũrĩ inyuĩ na nĩ mwageithio nĩ Sergeant Mwaura marĩ kũrĩa Naikuru me handũ mararangĩra manyitĩte mĩcinga no manyitaga bado o magĩtũthikagĩrĩria tondũ twaugire nĩ tools cia wĩra andũ akwa online othe ndamageithia na mani like thĩinĩ mani follow thĩinĩ wa Facebook na thĩinĩ wa TikTok na matikage kũnũmĩrĩra thutha wa haha nĩ tuthiaga rĩu kũria nĩkĩ mathoma kĩrathi ndĩmeraga marute noti nĩgetha tũkĩarie na nĩ maragia maũndũ maingĩ mũno naugire handũ nĩ anti-trufena handũ yothe nĩ anti-trufena na kila pahali nĩ anti-trufena na ndakena mũno nĩ ũndũ wa Muthoni na gũtuĩka nĩ akĩndoraga mũno na ciuria no ngakĩ understand tondũ no Gen Z nĩkwe fashion nĩ arauma yes thank you anti-trufena na wagĩcoka nibs ũkĩmatwarĩre ngeithi citũ ngũmageithia mũno thank you asante nĩ thinacara tũrĩ ũndũ ũngĩ gũkũ twatigia ndirona ana Muthoni wĩna ũndũ ũngĩ watigia we niĩ ndingiuga atĩ nĩ mathaa nĩ mathia tondũ ndĩ o gũkũ tũmũrekererie gĩtuhore ũndũ wa itu mũtige mwahinga mũrango wa ikũmbĩ last time mbũri nĩ ciaingĩrire na rĩu kũrĩ haha nĩ tũgũkua kĩndũ mwatũima no ngwace icio na nĩ iria ciayo rũu thĩinĩ nĩ tũrona nginya ũrĩa cikĩirie inũkai-inĩ tena nĩ mũgwĩbanga nakũu gĩtigoi na ngwaci cianyu ndĩrĩ ũndũ ũngĩ tũcemanie rũciũ same time njĩtagwo board chair Gathaya Dennis SXN ngoni watho ita home moka is loading see you tomorrow rũciũ nĩ holiday ya mazingira tutakuwa hapa tu tukizingira see you ngoye hana mohoro ma thinacara Muthoni wa wanja na anti-truth